maciaro ndio ndaigikiuga mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ nĩ maũndũ kimara nĩ njokagia ngatho ngamuoera ngwatanĩro ĩrotũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnja ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra wĩ mũrata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa Ngai wahana ndaceragĩrwo ndĩokaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũgũkumia Ngai mũnyũmio na gũitarĩ kĩene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo na ũgasi nĩ ciaku. Hallelujah. Ningĩ inyerĩria mũno nĩ thũ mĩrimũ na nyarirwo nĩ thĩna ng'aragu nyota na gĩa kwĩhumba gwĩtaga Baba no kanjĩtĩka nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ngĩona gũitarĩ kĩene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario nacio ngumo na ũhoci nĩ ciaku. Amen. Thank you muno makiria ndakena muno ni undu wa inyu gitucerera muthenya wa umuthi ndakorwo umuthi mwarere bura studio itu mwaki wa buru niguo ndirerwo na koja mundu wa uma wa mbere kuhurira thimu kujuria he acio nia ni heze ndungu aigwe nje mucie keigire no tiuni ri akaigwe hana ta ya mwena uri ungi by the way we maturi ni kanitha muthia kanitha ya indi toko muthia kanitha kinyumba asa no menya he katuni mwarikithie ndari gutere igire cia ndasi othe ri metitwo ni Ngai na maina riri rwa kuruga maina rwa kuruga na wisumu rorero timo na mburu rwa kuruga moko-inite eithagia ndobia ithiraga heze ndugu jirani akenda muno ni undu wa inyue ajani amutambura sana nikugwa aja igwe tiri sinde gwetikagia tiri bora kero gucoka ruiru akariwa no ni ikena muno sana ajira ndikimugeithie hamwe na njugu na Luthuli kajira nake show imekuwa juu tu sana thank you muno yoriru akimadio nawe ugakijira na eno wakenio muno ni undu wa show ya umuthi DJ. Yes na njugu na Luthuli Nako jireta nitokwaritie na kianjira ndaraigua wega ena Alsas. Ajira ahingeirwo indo. Reke gwire. Ako he mundu akindira hatiriri ati umuthi ni muhingo. Umuthi ni muhingo. Niguo akuhinga ri tondu ni akihingirwo. Ahingio rimwe. Riu kugwe kambiriria rucio. Riu rucio tigo kianjia ndawa riu. Riu umuthi ni muhingo wa indo iria rakanjirwo. Ukugu muthi ni gugucaria Ora maina wa tata ndona mundu etagwo Christian asanteni sana inyuothe mwai kurwo mitambo-ini na kakiona nginyagia mundu etagwo Triza Nogari wa Musai agite indo atetea Triza ndaiga cigana taburi irarari ku na niguthukuma na njira ngure na niguthukuma nigukoria tikuheo athira kena indo ni kugetha tigo kuri ni kugetha kugetha etagwo Getaway kare Getaway akena indo kau ngora githaka yes reke tuko tugereria na jeshi no ndero ne akorwo gikenia ndu muno na bugu ico kindakuno ka jeshi iraina wega ma niguo moka mahano muthena tiguta tatuna ndaika itha yani riguta show ino yuma ya ndaika ithano ni uria mwaki riri bura studio itu twakena muno na twenderigi muriuka ringi ngwenda nti kwambiriria na ugitwe tucokere na gutura ritwa ria bandi ino mukoragwo ku uguo okay undu wa mbere uria ngwenda na ngai murathime muno Mwīgangaro live ni twakena muno ndu akunyitwo geni ngwenda my chairman atabrishe all the other artists kuma hare kibuto turingi ukorwo ta mundu kuga ritwa riake uguo tu chairman Mr chairman ndu agitutige uguo ni treasurer sisi basi no ikaradia na treasurer aya kiria kule chairman ndo futo aya kiwa ni morari wa Inoro TV kitagwo MC Ngae
na MC ngae ndi fan wa gĩcũgũ kana wewe hakanagia maindo ni ndi hakanĩtie Ngai niwe ona hega mũnjĩriga kũrĩra mwana idathi na yakinyitirwo nĩ andũ na njĩra njega gĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwerũka gũkũ mũthenya wa mũthĩ njĩtagwo ngae na andũ othe harĩa gacarage maranjĩra mĩkawa yothe nĩ mĩihũru harĩa hamĩceki nginya mandathi nĩ mathirire thank you nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na gũtuĩka ma fans aitũ ĩno ĩtagwo Stars of Praise na ngwanjĩrĩria he mwanake ũrĩa nĩ mũhonoku ena ni hana ni muhonoku ucio ni muhana te muhonoku kwikire inyuo etagwo Kamau wa Kinanda ni muhihinyi ni muhihinyi wa Kinanda Kamau muhihinyi wa Kinanda uria nake etagwo Mr Maina uria thakaga na rofa atuthakaga ni mukunyi wayo atuthakagira coro ni muhonoku we muhonoku akani atigetie muhonoku hanini ni muhonoku uyu nake etagwo Mato ni tucokagiria Ngai ngatho ni kuheo matini thiine wa group ino ni muinithia wa worship onake no ainaga kigoco uyu nake etagwo Karo theoni riri ndikana ngaro thiine wa field ino kiruite muno asa tutire na haro iho etagwo Karo raini na ni muini uyu nake etagwo Mika Gitau ni kwenyu gicagi niko githama ko ni githama na gike ni muini githama niko githama ikandara uyu nake etagwo Tito ahuraga nyamu ino yabaga ni wa base na kene ahonoka kana ni atigetie uyu ni muhonoku Fio urotigetie ni Mika onake ni muhonoku fio na ni tukiri na mwanake ungi witagwo Jose kana Mwangi ni muhonoku kana ni mugou onake ni muhonoku ni nani njitagwo ngae na ni tutikiagite ngaro ingi tukuaga etagwo Kiateka etagwo Margaret na ni agukite na ithuĩ koguo nie ngukinyia hau na njuge ndi muhonoku na ya fio ya serious tiga ole giga percent kanini kauga tutiuni tore tamono nĩ nĩ ũtũrehaga gũkũ tutiuni tore tikoru tiga ngite ngihurwo ekiro rwĩmbo rwa ndacirĩ ũguo rwahurwo na rũino rwa Ngai rĩ Ngai ethĩinie biũ thank you ũgĩtũnengera ti ni no nyume na ruo korona yathira mathani arogocwo tũgũthondeka rũu thank you kwenda rĩu rwakuruhana rohoroho ũguo nĩ wega ndirihe na namba ya timũ ũngĩtwenda wĩ hau mũciĩ oya karamu na karatathi wandĩke namba ya 0795 347 309 0795 347 309 na wanyita namba ĩyo nĩ ũkũhũrĩra na ũngĩenda kũmenya nĩ yakwa ikia kindu. Thank you so much chairman wetu yani geto brother Sami kana MC Sami ona ni god MC Ngai murathime na mwike wega geithia ciari yako ma fans aitu all the stars of praise. We love you so much. Tutugetaga Ngai haria Church of the Lord Christian haria Thika Road ugenda kuona kigoco gitu kagwa tutugete hamwe twi hau uthoni maundu mothe twite na nitugucanjamura event yaku. Thank you so much. God bless you. Magi wa video. Thank you so much. Naka uniform kanyu tikoru. Wonderful. Karahu JG. Thank you. Mutire muraina rwimbo rwa pastor wanyu. Na irio. Nĩruo tũrahingana ruo ũgĩtũra tuge wega rĩ nĩruo tũrahingana ruo asante mama ndero ndumugeithie muno ni Mbogwa Icoki so Steve onake akajira wako sawa njuguna thank you so much Sara Mukirai asanteni sana Lady Monica Docio ndona tatungika kolabo imwe ya muthungutho thagia muno Lady Monica mundu etagwo KRM Kare kajira ambia Samia amesalimiwa na Rosemary Kare. Shiko baby, thank you. Maina two bros. Shiko baby ni ahonoka kumania na haha kinyagia Thursday. Friday so. Friday ni keiga. Azoke kuri amenyerete. Ana mwake gidi ni muri tago Josephine ari Bob's Annex Kimbo. Kadira Kimbo meta boine sana mena thitima na adole ya Bob's Annex. Anaenda ahonoka. Na DJ Smart ni ahonoka gutigiti hanini hau he gutigarite hakinya thegi muno he mundu ranjira geithiria nyoks hau na bandi yo yothe ni kama wacha pukuma theta nyoka vi nyoka vi ucio nyoks umesalimio akono wathikiriria andu aya matongoretio ni chairman wao ri andu anga ni mendete kuria ngano muno by the way no igua kama wachapo ni hiire mwana idathi ni mathaka ngano ine muno irogo haite kana enda kuno kajira kiu kigoco ni mwaki kajira nikio tuinaga inde ya Nyahururu Cathedral aja ED nikio tuinaga ED Nyahururu Cathedral magithio
ndeithĩrĩirie mũno na akanjĩra gĩthie nginya DJ mũnene mũrasto nawe nĩ ndugi mũno Njeri waku ino ndakuona ukanjĩra gũkiuma mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na Bro Dennis inyuothe asanteni sana nĩ ũndũ ũkorwo mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ DJ Kipawa nawe asanti sana ona we hada mwana wa Roysambu mwena Mrs Fuju mũgeithĩke sana DJ Smiles tuhane mũtumatigire kiharo tukorwo tukĩrĩkĩrĩria nĩgetha ũinũkio gethe safi ndio sio kugita kiri muno ndagia tukacemania muthenya wa rũciũ Ngai ndanetĩkĩrie arokũhe thayo wa ngoro mwĩrĩ na meciria njĩtagwo DJ Smiles na niĩ njĩtagwo Nyambura Kabuge ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega haya Okay, mono la Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kariki ureciria uhana ta urathumbuka kari kikiuru haiya mwi haha uhoro uria ndinaguo gutire mundu ukuwitikia tusahau siasa ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo chagua real Kenyan favorites with real discounts real quality service and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Are you aware that your perfect family may be under threat by germs? Germs can cause various infectious diseases. These infectious diseases are amongst the biggest killers of adults and children. Illness-causing germs are everywhere, in unclean bathing water, on dirty surfaces, and on cuts and wounds. To protect your family